Nĩ maobithaa 141 arĩa marĩkirie kwĩhĩtithio mbere ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũingĩra ũtungata-inĩ wa mbirarũ gĩkĩra-inĩ gĩa cadet thukuru-inĩ wa mathomo ma mbirarũ wa Lanet kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wa mĩaka 3 ya gũkorwo marĩ mathomo-inĩ maya. I do hereby swear by the Almighty God that Mũtongoria wa bũrũri nĩ oririe Akenya kũnyitanĩra hamwe na mbirarũ nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa bũrũri arĩ igongona rĩake rĩa mbere gũtabania nja wa thingira wa iregi kuma rĩrĩa ehĩtithirio, akiuga ĩyo noyo njĩra ya gũtigĩra bũrũri nĩ wĩhandĩte kumana na tharĩkĩra cia itoi ũndũ ũmwe na thũ ingĩ. All Kenyans of all walks of life must work together to destroy the effectiveness of the plans of those who would terrorize us by strengthening our national unity and retaining the values of tolerance and hope. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Uhuru nĩ oririe maabithaa aya gũthingatithia marĩa mathomete harĩ wĩra-inĩ wao, kuona kwĩhĩtithio kwao gũkĩte rĩrĩ kwĩna bata mũnene wa gũtigĩra ndũrĩrĩ ciothe nĩ cianyitanĩra na ciaikara na thayũ. You join our defense forces during a defining time in our history, when we not only need constant and deliberate efforts to modernize the training of our security forces, but to keep the training relevant to the evolving security environment. Ningĩ nĩ oririe mbirarũ cia kuma mabũrũri mangĩ ma Afrika ya irathĩro mahũthĩre mathomo macio gũtungatĩra gĩtarũ gĩkĩ na ũigĩrĩrĩku. I also note with satisfaction that a good number of cadets seconded from countries with which Kenya has warm relations. And I do not doubt that our brothers and sisters from Tanzania, Rwanda, Uganda, and Burundi return home having in their possession excellent training that will build their respective militaries. Mũtongoria wa bũrũri auma hamwe na minista wa mbirarũ cia bũrũri Rachel Omamo na kamanda a mbirarũ a ikĩro itiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.